ya hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ ya gũkorwo arĩ patron wa gĩkundi kĩa mathikauti thĩinĩ wa kaunti ya Embu, gavana wa Embu Cecily Mbarire augĩte kĩgĩna kĩrĩa thirikari yake kũiga keheri-inĩ gĩa gũteithĩrĩria ũhandi-inĩ wa mĩtĩ gĩkuonererio kũrĩ ikundi cia atumia na andũ ethĩ iria ciĩyũmbĩte mathondeke gwa kũhandĩra mĩũngũrwa ya mĩtĩ. Na tũbangĩte vaeo mĩtĩ mbirioni ithano president augĩte no renda kũbanda twĩ tũkabanda mirioni ithano wa mwaka mĩtĩ mirioni ĩmwe na tũrambĩrĩria mwaka ũyũ ũkĩte wa June ũrĩa tũgũkora nĩ tũgwĩkĩra mbeca nĩgetha tũsapoti ikundi cia atumia na cia yuthi na manasari tugure mĩtĩo na tuvote kumivanda. Mwena-inĩ wake komishona wa mathikauti ya kaunti ĩno akiuga mathikauti aya nĩ abata harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ kũringana na mũigana wao nĩ mekũhotithia kũnyagia mĩtĩno icigo-inĩ ngũrani cia kaunti ĩno. Na tunaweza kwa sababu tuko wengi na katika mafundisho ya wanaskauti kuna jambo moja ambalo hutiliwa mkazo sana, uhifadhi wa mazingira. In the 6th scout law it states that mwanaskauti hulinda mazingira na ushiriki katika kuyadumisha. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma wagi wa mbura kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamũ.